Riboti iria ikoretwo igĩtũnga Kenya ica ikuhĩ nĩ ciĩgiĩ ambunge arĩa mathurire kwenda kwĩongerera mĩcara na kwĩimbaimbĩria mĩhuko yao. No kĩũria kĩrĩngĩ makoragwo makĩyũria nĩ kana no mweherie mũtongoria mũthure gĩtĩ-inĩ na mũno makĩria Mutaratara mũrũgamĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo tũgũkorwo twĩgũcokeria ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa Watho na Kihoto. Ino nĩyo mĩhari ĩrĩa ĩkoragwo ceceni-inĩ cia gwĩkĩria kura hĩndĩ ya ithurano, Akenya aingĩ magĩthura atongoria ao, no na mbere ya mĩaka 5 ya wathani wa wethirĩte makoragwo maiyũirwo nĩ mateta na matũkũya kuna atongoria ya matikoragwo mamatungatĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Article 104 nĩ yugaga atĩrĩrĩ, mũikia kura no ahagũre kana no eherie mũmbunge wake kana seneta wake ũrĩa ũthurĩtwo kũringana na gĩcunjĩ kĩa 97 nĩwe MP kana kĩa 98 ya gatiba mbere ya kahinda gake gathire. Tukĩigua governor makĩhagũrwo na kaingĩ governor tũiguaga makĩhagũrwo nĩ andũ arĩa metagwo MCAs. Rĩu nake mũmbunge ndahagũragwo nĩ ambunge wenzake kana MCAs, mũmbunge no ahagũrirwo nĩ mũingĩ ũrĩa mũthurĩte. Mwaka wa 2017 igoti nĩ rĩeheririe imwe icunjĩ cia watho iria ciarĩ ta kĩrĩma kũrĩ mũingĩ ũrenda kũhagũra mũmbunge wao, kuna hĩndĩ ĩyo no mwaka mũndũ angĩambĩrĩirie kũngania thaĩri cia nuthu ya aikia kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩao, na oho no mũhaka angĩambire kũheo rũtha nĩ igoti kũngania thaĩri icio. Gĩcunjĩ kĩa 104 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩkoragwo kĩhete ya Kenya rũtha rwa kũhagũra atongoria ao marĩ MCA, ambunge ona kana senator matarĩkĩtie itĩna rĩao rĩa mĩaka 5. Tũkarora mũndũ tested, mũndũ evaluated, mũndũ capable na mũndũ tũremciria kana tũkathima tũkona atĩ no tũmũhe hinya witũ mĩaka 5 handũ ha gwĩciria tũrĩthia kũmũhagũra makoya signature ciao nini signature tũnini handũ ha tũgakinya hau nĩ wega andũ maikia kura tukaba tukaita kamũcemanio tugacokania ndundu tugathura mũndũ tũramenya twĩna confidence nake no atũrũgamĩrĩre mĩaka 5 tũtakũbatara kũmũcenjia. Ona thengia atĩ mwaka wa 2017 igoti nĩ rĩahũthirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mũtaratara wa kũhagũra atongoria, ũmũthĩ ũyũ hatikoragwo harĩ hahũthũ, na nĩkĩo aikia aingĩ ya kura makũnjaga moko na kwaga kwambĩka mbara taino ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ wakiri. Mũndũ nĩ arabatara gũkĩiguithia aikia kura ta nuthu, ũngĩtara constituency ingĩ cina aikia kura ta 100,000 kũhota kũiguithia andũ 50,000 magũcainĩre atĩ weherie mũmbunge nĩ mũtaratara mũritũ mũno na wĩna goro na ndũngĩhoteka nĩ mũndũ wa kawaida kana wanjikũ ndangĩũhota. Koguo nĩ njuge it's like nĩ ta ĩrĩa tugaga exercise in futility. Thengia mĩrutĩre mĩũru ya wĩra, hihi nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũmbunge kũhagũrwo? Ũmwe nĩ kũremwo nĩ kũmũtungatĩra, ũmwe nĩ kwaga kũruta wĩra wega, na rĩngĩ agĩkiuna katiba ya bũrũri na kana agĩkorwo criminal offense kana angiuna kĩrĩa twĩtaga national values iria cia article 10 of the constitution, maũndũ macio no matũme ahagũrwo. Gĩcunjĩ kĩa Watho na Kihoto, nĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.